Mũthĩ mweri 7. God is good. All the time. And all the time. God is good. Ĩĩ, ciĩ metha-inĩ. And that is his nature, by the way. Ĩĩ. Ngathĩti ciĩ metha-inĩ. Nĩ ngathĩti ndĩrona haha ĩ, ĩtagwo Business Daily. Ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ KRA seals airports after billionaire Jubilee Party sponsor disappears. Kwĩna mũtumia Gĩtonga kwĩna kĩmwe. mũtumia kwĩna mũtumia ũmwe gĩtonga gĩtagwo Mary Wambui wa Mũngai wa kuma kũrĩa Kiambu, nĩ aracario nĩ ũndũ wa na nĩ asponsĩte Jubilee mũno hĩndĩ ya ithurano cia mwaka cia hĩndĩ ĩyo ciahĩtũkire, na kũratuĩka KRA nĩ ĩrenda arĩhe 2.2 billion. Maũndũ marĩa kana biacara iria ciothe ekaga. Rĩu kũratuĩka tondũ ndaramenyeka kũrĩa arĩ rĩ, na nĩ aragirio gũkorwo igoti-inĩ. Rĩu KRA ĩmwe ĩtere andũ a mũthuri ũrĩa ũnjĩra mũrata gwĩtwo Mbũrũ me Mbũrũ. kũu me kũu. Mahingĩte mĩhaka atĩ nĩgetha wa Mũngai ndakoime nja ya bũrũri. Ĩĩ, me kũrĩa airport, yani handũ hothe mũhaka, handũ hothe mũndũ angiuma nja ya Kenya. Ĩĩ, na andũ acio reke ngwĩre, na niĩ nĩ ngwĩra mũndũ haha wenda wega rĩ, rĩha igoti. The only thing that you can do no wĩhithe, no ndũngĩũra. Na rĩu nĩgetha rũgano rũthomwo rĩ, ngathĩti yona wega ĩkũhũthĩra ciugo igĩrĩ. Jubilee sponsor. Ĩkũhũthĩra kiugo rĩtwa Jubilee, Jubilee na billionaire, nĩgetha rũgano rũkĩendie. Otherwise ĩyo nĩ Business Daily. Ngathĩti ya The Standard nayo nĩgetha yendie rĩ, ĩroiga atĩa? Ngathĩti ya The Standard Nĩ irĩkũ ekĩrĩra ũritũ nĩgetha ĩgũrwo? Ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ thirikari yaregire kũruta wĩra wayo nĩ gwaka ndaraca, tondũ ndaraca ĩno ĩroragire andũ kũrĩa handũ hetagwo Enziu Kitui rĩ. PS wa maũndũ metagwo infrastructure kana mĩako ya barabara ndakĩ nĩ okĩte kũu 2019, etagwo Paul Maringa. Agĩũka nginya hau ndaraca-inĩ ĩyo 2019, agĩũka akiuga ndaraca ĩno na akĩra andũ mũtikamake, ndaraca ĩno nĩ tũkũmĩthondeka na ihenya o ũrĩa kwahoteka. No kuma ũmũthĩ ona nginyagia ũmũthĩ yani gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo na ndaraca ĩrĩ oho, na nĩwona ũrĩa ĩrekire andũ. Ĩbatiĩ gũkorwo yakĩtwo nĩ thirikari cierĩ, national government na county government. Icio ingĩ nĩ cia ũhoro wa Raila Odinga, mũcemanio ũrĩa agĩbanga wa Azimio la Umoja, na mũcemanio ũrĩa arakĩrĩ naguo mũthenya wa ira. Nake Deputy President William Ruto no arathiĩ na mbere na icera rĩake kũrĩa Nyĩrĩ. Ngathĩti ĩrauga ararĩ Nyeri County mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Nĩ harĩ ingĩ cirakĩrwo cia President Uhuru Kenyatta, analysis ĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ĩrĩa ĩroiga atĩa? Ĩrĩga atĩ president aramenya ũrĩa ground ĩhana. Mũrorere wa maũndũ wa president na ũrĩa ground ĩhana nĩ itiganĩte, kana ndarĩ na touch, kana ndarĩ na ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ ground, kana maũndũ marĩa wetĩkĩtie na areka rĩ, matiratwarana na ũrĩa ground ĩrenda. Atĩrĩrĩ, aririe ũhoro wa bũrũri. Rĩrĩa arĩirie bũrũri rĩ, he maũndũ merĩ ma bata mũno president agĩrĩirwo gũtenderia na kũnokoreria: ũhoro wa thirĩ na ũhoro wa ungumania. Ũhoro wa ungumania tondũ nĩguo tũnyarirĩte mũno nginya ndaraca ta ici ikarema kana ikaga gwakwo nĩ mbeca cia mũingĩ kũiywo, o ũndũ ũmwe na thirĩ ũrĩa twĩnaguo. Atĩ maũndũ macio merĩ, kũringana na ngathĩti ĩno, president nĩ abatiĩ amanokorerie. Haya, tũngĩthiĩ ngathĩti ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, twamba tũkonio mbica cia andũ arĩa marakuire, amwe arĩa marakuire thĩinĩ wa mũtino wa ndaraca kũrĩa kana wa mbathi kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kitui. Nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta we ndegũkira ta Kĩbakĩ, Aca. Ekũhana ta Moi. Nĩ ekwenda kũmenya nũ ũgoka thutha wake, na nĩ ekwenda gũgahũthĩra hinya gĩturwa gĩake gũtigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũraingĩra rĩ, ĩtagwo influence, uge wake nĩ ũkaiguĩka harĩ mũndũ ũrĩa ũkoya matamu ma ũtongoria we atiga wĩra mweri wa 8 mwaka ũkĩte. Igeranio igua ngenda kuga ithurano, igeranio cia bũrũri cia KCPE na KCSE cia mwaka wa 2021 cigekwo gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na mweri wena mwaka ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuga matigwĩka igeranio ũrĩa tũramenyerete mareka igeranio mwaka ũgĩthira. Koguo cigoka March na April, na nĩ cia ciana iria cirĩ kĩrathi gĩa kanana na arĩa marĩ kĩrathi gĩa form 4. Na Rĩu ũguo marakĩrwo nĩmekũrorwo atĩa? na nĩ mekũrorwo na ritho rĩa tha atĩ nĩ maramenyeka ciana ici nĩ irarĩ na mathĩna maingĩ mũno makĩria mũrimũ wa COVID na maũndũ maingĩ mũno ta kũ-interruptĩrwo mathomo na kĩ na kĩ. Koguo kĩgeranio kĩu magatungĩrwo rĩ, gĩtigakorwo kĩhana iria ingĩ. Aca, nĩ gĩkama favor. Kana No kĩhũthahũthio. No kaĩ Mĩario ĩyo no yarĩtio kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ itakĩũĩ kana nĩ kĩahũthahũthirio kana nĩ kĩaritũhirio, tondũ tũgĩthoma story ĩno tũkũigua ũrĩa aciari maroiga, tondũ aciari nĩ maguthũkĩte nginya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa igeranio, tondũ rĩrĩ mũrimũ woka, Njoroge rĩ, ciana cia thukuru cia public nĩ cionire thĩna mũingĩ gũkĩra private, tondũ private amwe nĩ mahotire gũthiĩ na mbere na gũthoma virtually, no aya a mũingĩ nĩ kũhinga na kũinũka. Rĩu aciari nĩ makayaga makoria atĩrĩrĩ, mwana ũrathomaga na mĩtambo rĩ, na mwana mĩtambo rĩ, na mwana ũtararĩ na mĩtambo ĩyo rĩ, mageka kĩgeranio kĩmwe? Kĩũria kĩega. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, the President Uhuru Kenyatta nĩ aheire kambuni ya Kenya Power kahinda ka thikũ cigana ũna magũithie thogora wa thitima nginya ũkinye 30, by 30% kana harĩ gĩcunjĩ kĩa 30%, atĩ harĩ ciringi 10 iria tũrarĩha thitima tũgũithĩrio cikinye nginya ciringi 7. Na ũndũ ũcio ndũrĩ ũrekwo ona thutha wa president kũheana mũkana na gwathana magũithie thitima. Akorwo ndirahĩtia rĩ, kwerirwo gũgĩkinyĩria mũthenya wa Christmas Kenya Power ĩkorwo tũgũithĩrie thitima na 30%, tiga no kũũgita rĩ, Christmas ĩrĩ o haraihu. Aca, maraiga atĩrĩrĩ, president aiga ũguo rĩ, thogora wa thitima ũrathire igũrũ mweri wa 10 na wa 11. Ĩĩ, no meri ũgĩkinya Christmas meke atĩa to kwega kĩgũithio mũthenya wa Christmas? No na nĩ yongereirwo, koguo no kwe kuongererwo gacoka rĩu ĩgũithio, rĩu gũtuĩka atĩ kĩndũ ya gũithio, tondũ tarĩu nona despite Uhuru promise, charges went up in October and November. Yani merwo magũithie, rĩu tũngĩra tũtirakĩona ĩngĩanjia kũkĩgwagũa rĩu. Andũ a kũgwagũa rĩ, nĩ kuongerereka yongerereka, koguo na mangĩgũithia ĩgwetha 30% tũkaigua kĩrĩa kĩu mũhuko. Gũgĩkinya Christmas rĩ, nĩguo to kwekagwo ũtukũ ũcio. Tarĩu for example, toya karamu, nĩ tuge atĩrĩrĩ, thitima thaa ici ĩraima ciringi 20 per whatever, ĩngĩongererwo ĩtuĩke 30 rĩ, ĩngĩagũithirio rĩ, hĩndĩ ĩngĩagũithio rĩ, goka ciringi 20. No anyita yagũithio goka ciringi 10, ĩgetha gũithio 30% rĩ, goka ciringi 15. Haya, thaa ici yamba yambatĩra yoka 30. Koguo yagũithio ĩgacoka kĩ yagũithio 30%. Mũtigakene ona 22. No kĩona no kĩona nĩkĩo ũrona. Anyway. Mwĩnau. Ithaa rĩa thaa 2 rĩ, ndĩna njamba ya kuma kũrĩa gwĩtagwo Rũgĩ Ward, ĩtagwo Kevin. Ngwĩciria nĩ Kevin, reke kendo rĩtwa rĩu wega nĩgetha ndikahĩtie rĩtwa rĩake, tondũ namenya vijana he rĩtwa rĩrĩa ndĩmũĩ narĩo na he marĩtwa ma vijana. Rĩu koguo wakamũira ũkĩnjĩraga ũrĩa we mwĩ nake ithaa rĩa thaa 2, reke ngwĩhege mũndũ ndĩ nake. Twĩna Rose wa ikundi. Ĩtagwo Jemo, no andũ aingĩ makĩmũĩ nĩ he marĩtwa marĩa arakĩra, nĩ njamba nini mũno, nĩ designer kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũgĩ Ward. Rũgĩ Ward ĩkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Haya, niĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rose wa ikundi. Rose wa ikundi onake no wa kuma kaunti ya Nyĩrĩ, na aroka twarie ũhoro wa gwetha na kũhũthĩra mbeca, makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Nĩguo. Gwetha na kũhũthĩra mbeca. Tũthomere mohoro. Nĩguo, haya. Asante. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara ithuĩ, nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũnini wa President William Ruto na atongoria angĩ a kĩama kĩa UDA nĩ morĩtie magoti hamwe na honge cia thirikari itige kũhũthĩrwo gwethera atongoria amwe.